Nĩ ihinda rĩngĩ tũhiũke thoko-inĩ tũrore ũrĩa mathogora ma indo maregariũra, tũkĩmũrĩka mathogora ma indo thoko-inĩ ya Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado na thoko-inĩ nene ya Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Thoko-inĩ ya Kiserian waru ikũnia rĩa neti rĩrendio ciringi 5,000, ikũnia rĩa kamũkũrinũ rĩkendio ciringi 4,500, karati kiro ĩmwe nĩ ciringi 130, narĩo ikũnia rĩkendio ciringi 5,000. Kabici ĩrendio gatagatĩ ga ciringi 50 na ciringi 60, minji kiro cikendio gatagatĩ ga ciringi 250 na ciringi 300, gĩtũngũrũ gĩkendio gatagatĩ ga ciringi 70 na ciringi 80, nayo kiro ĩmwe ya nyanya ikendio ciringi 50. Marigũ matano manini marendio ciringi 20, mana manene makendio ciringi 20, kĩgwa kĩmwe nĩ ciringi 60, cirĩ nyingĩ cikendio ciringi 400. Marigũ ma kũruga marendio ciringi 500, mbembe njũa ĩmwe ikendio ciringi 20, nacio inya cikendio ciringi 100. Irenge kiro ithatũ rĩrendio ciringi 150, ibabaĩ kiro ĩmwe rĩkendio ciringi 100, icungwa rĩmwe rĩkendio ciringi 50, karati kiro ĩmwe cikendio ciringi 40, watermelon kiro ĩmwe ikendio ciringi 50, ngwacĩ kiro ĩmwe ikendio ciringi 80, ndũma ithatũ cikendio ciringi 100, nacio minji kiro ĩmwe cikendio ciringi 220. Nĩ mũthia wa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.